Mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi, MCA kuma mbunge ya kaunti ĩno matarĩirie thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ wagi wa indo cia bata ta kĩbandĩ iria ingĩteithĩrĩria gũkũrana andũ arĩa matarĩ maramenyeka nĩ endwa ao. Atongoria ya matarĩirie etĩkia arĩa matonyaga mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ metagio indo cia bata iria ingĩteithĩrĩria thirikari kũmakũrana na oho magacenjio marĩtwa mao, ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo ta kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano wa mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ. Nini mmefanya kufikia hapo kama viongozi? We also recommend to be rescue and counseling centers for victims. Police station to be built at Shakahola, and that will make such invasions in the future be impossible. Hamwe noguo kĩriga gĩa gũthikũrio kwa mĩĩrĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo ĩtaikarĩte ihinda iraya tũburi-inĩ nĩkĩyumĩrĩtie ũkĩrigithia kana kũrĩ na andũ mũtitũ-inĩ ũyũ marathiĩ na mbere na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ona thengia wa mũtitũ ũyũ gũkorwo rĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene. Masuala ya njaa, umaskini umekithiri, na unajua ule umaskini ndio pia ukiangalia kwa undani utapata ni sababu mojawapo ambayo inafanya hawa watu wetu kuweza kupatikana kirahisi sana. Kwa hivyo wangekufa katika hiyo familia wangezikwa tu hapo hapo kwa hiyo familia, ndio wale wengine wasielewe kuna maafa upande huu mwingine. Kũringana na kamĩtĩ ĩno nĩ harĩ bata mũingĩ kũheo mathomo makinyanĩru megemaine na wĩtĩkio na oho ũthuthuria mũkinyanĩru ũkorwo gĩtabanio nyũmba-inĩ cia ihoero. Mmekuwa pengine some cleansing ceremonies ambazo ama mmepanga mpokaa kuongea na wale wazee pale wananchi kama kumepangwa namna ya kusafisha ile maneno pale kitamaduni. Ona kũrĩ ũguo atongoria kaunti-inĩ ĩno maugĩte marĩ na mũbango wa gwaka handũ ha kĩririkano kĩa andũ makĩria ma 400 arĩa makuĩrĩire mũtitũ-inĩ ũyũ wa Shakahola. Even maybe all the churches in Kenya should also visit there. Even the Bible colleges all in Kenya should visit there so that people can learn that there are people who can actually. So I don't know whether you have considered putting a special motion that would look at this. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.